Thutha wa guikara rumande hakuhi mweri mugima, riu kwina gaceneni ka mwihoko kuri amwe a Ekuirwo acio. Kuringana na wakiri wa amwe Cliff Ombeta, Ekuirwo eri gatagati ka 40 mahota kurekererio umuthi cira wao ugithiaga na mbere. Ombeta arauga Ekuirwo acio eri ni marihite mbiro ya ciringi milioni 1 ari ta uria mathitwo ni igoti, hamwe na kuhingia maundu mangi maria mabatharikite kuhingia niguo mambe marekererio. Aria merĩgĩrĩirwo kurekererio umuthi ni mwandiki mukaru Lilian Omolo na murugamiriri munene wa NYS Richard Dubai. No ona kuri uguo, Ekuirwo angi marenda igoti rinyihie bondi iria marabatarwo kuriha niguo marekererio, makiuga ati matire na mbeca icio. Niguo marekererio, Ekuirwo acio magirire kuneana bondi ya ciringi milioni 5 marihe mbiro ya ciringi milioni 1 orio, na makorwo na mundu wa kumarugamirira na ciringi milioni 2. Maya marathie na mbere o riri mutongoria wa thitango Nurdin Haji oritie wabici ya uthuthuria wa wiki na DCI ithurime na kinyi mutaratara wa kurekererio kwa Ekuirwo acio niguo gutigakorwo ati mekuhuthira mbeca iria cirerikana kuiywo ruhongeni rwa NYS niguo kurugamirira bondi ya kumarekereria. Maina wa Wairigi, Inooro TV.